Mbari yako he mwega nĩ ndakũgeithia mũkĩra ngeithi harĩa hothe ũrĩ ndĩna mwĩhoko Ngai nĩ atuĩkĩte wa gũkũmenyerera na gũtũma wone mũthenya ũngĩ hamwe rĩtwa njĩtagwo Magi na ndĩ mũkenu mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra nawe na thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa kuoyaga ihinda rĩaku gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na igũrũ rĩa maũndũ mothe no tũrathiĩ tũgĩbundithagia Genesis na nĩ ibuku rĩega mũno nĩ rĩratũhe mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ ũyũ na tutinarĩkĩrĩria Genesis 41 nĩyo tũgũthiĩ nayo na mbere tũigue bũrũri ũcio wagĩa na ng'aragu rĩ gwathire atĩa Jusufu kana nĩamateithirie na igũrũ rĩa maũndũ mothe reke tũhoe. Ngai o ta ũrĩa ũtũũraga mĩndĩ na mĩndĩ nĩ twagũthathaiya na tuga gũtirĩ ũngĩ tawe. Igũrũ rĩa maũndũ mothe twahoya ũtuohere mehia na mawaganu maitũ marĩa twĩkĩte mbere ya ũthiũ waku tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka Baba igwatũ mahoya maitũ twagũthaitha. Ririkana o mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ Ngai ũrotuĩka wa kũmũtongoria he maũndũ marĩa mothe areka. Baba ngarehe channel ĩno moko-inĩ maku Ngai ĩrokũra na Baba no ũtũma kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe Ngai ũrenda ngoro ciao cinamĩte ituĩke cia kũigua na magĩe na mwĩhoko. Baba na watũririkana ngumo na ũgooci gũcokerera na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itherũ na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen and amen. Genesis 41 tũkwambĩrĩria verse 31 ĩrauga atĩrĩrĩ: bũthi wa bũrũri ndũkaririkanwo tondũ ng'aragu ĩrĩa ĩgacoka kũgĩa nĩ ĩgakorwo ĩrĩ nene mũno. Gĩtũmi kĩa Firaũni aheo kĩroto kĩu maita merĩ nĩ tondũ Ngai nĩ atuĩte nĩ egwĩka ũndũ ũcio na ekũwĩka o narua. Rĩu Firaũni nĩ acaririe mũndũ ũĩ gũkũũrana maũndũ na mũndũ mũũgĩ amũtue mũrũgamĩrĩri wa bũrũri wa Misiri. Ona ningĩ Firaũni nĩ agĩthurire atabarĩri a bũrũri akĩoyaga atabarĩri a bũrũri akuoyaga gĩcunjĩ gĩa 5 kĩa magetha ma Misiri mĩaka ĩyo 7 ya bũrũri. Nao nĩ macokanĩrĩirie irio icio ciothe cia mĩaka ĩyo mĩega ĩroka na ngano ĩyo ĩkorwo watho-inĩ wa Firaũni ĩkĩigwo matũũra-inĩ irĩ irio. Nacio irio icio ciagĩrĩire kũigwo irĩ mũthithũ wa bũrũri ikahũthĩrwo hĩndĩ ĩrĩa ya mĩaka 7 ya ng'aragu ĩrĩa ĩkagĩa Misiri nĩgetha bũrũri ndũkanathũkio nĩ ng'aragu ĩyo. Firaũni na anene ake makĩona mũbango ũcio ũrĩ mwega. Nĩ ũndũ ũcio Firaũni akĩmoria atĩrĩrĩ, no tuone mũndũ ũngĩ ta ũyũ, mũndũ ũrĩ na roho wa Ngai thĩinĩ wake? Firaũni agĩkĩra Jusufu atĩrĩ, kuona atĩ Ngai nĩ akũmenyithĩtie maũndũ maya mothe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩkũũrana maũndũ na mũũgĩ tawe. We nĩwe ũkũrũgamĩrĩra nyũmba yakwa ya ũthamaki na ũndũ wakwa na andũ akwa othe marĩathĩkagĩra watho waku. Ũndũ ngũgũkĩra naguo no atĩ niĩ nĩ niĩ mũthamaki. Amen, amen. Straight kuma njera ũgũkũ ũhetwo wĩra na ũkaheo hinya. Na ti kahinya atĩ aheo watho wothe na andũ othe nĩ marĩmwathĩkagĩra. Ngũrani tu nĩ atĩ Firaũni nĩwe mũthamaki. Nĩ ũndũ ũcio Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩrĩ, kuma rĩu nĩ ndĩgũtua mũrũgamĩrĩri wa bũrũri wothe wa Misiri. Ningĩ Firaũni akĩruta gĩcũhĩ gĩake kĩa mũhũri kuma kĩara-inĩ gĩake agĩgĩkĩra kĩara-inĩ kĩa Jusufu. Agĩcoka akĩmũhumba nguo cia gatani njega. Gatani nĩ nguo ĩrĩa njega biũ ĩkĩragwo nĩ ciana cia thamaki, na kĩrengeri gĩa thahabu ngingo agĩkĩheo kĩrengeri imagine gĩa thahabu. Mũndũ umĩte njera wone Ngai ũrĩa ageragĩria mũndũ maũndũ-inĩ na finally ũgoka gũtukuzwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ningĩ agĩtũma akuo na ngari yake ya ita arĩ mũndũ wa kerĩ harĩ we wathani-inĩ. Nao andũ magĩthiĩ makĩanagĩrĩra marĩ mbere yake atĩrĩrĩ, eherai njĩra-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio Firaũni agĩtua Jusufu mũrũgamĩrĩri wa bũrũri wothe wa Misiri. Agĩtuo mũrũgamĩrĩri. Ningĩ Firaũni akĩra Jusufu atĩrĩrĩ, nĩ niĩ Firaũni, no rĩrĩ hatirĩ na rũtha rwakwa, gũtirĩ mũndũ ũgeka ũndũ ũtarĩ na rũtha rwake gũkũ Misiri guothe. Nake Firaũni agĩta Jusufu Zefanathu
Panea na akimuhe Asenathu mwari wa Potifera muthĩnjĩri Ngai wa Onu atuĩke mutumia wake, nake Jusufu agĩtuĩkania bũrũri wothe wa Misiri. Jusufu arĩ na mĩaka 30 rĩrĩa atonyire ũtungata-inĩ wa Firaũni mũthamaki wa Misiri. Amen. 30 years nĩguo aingĩrire. Koguo ageragĩrio mathĩna maya mothe 20s. Rĩrĩa agũthire mĩaka 30 mũtũrĩre wa Jusufu ũgĩcenjia, nake Jusufu akĩehera mbere ya Firaũni agĩtuĩkania bũrũri wothe wa Misiri. Na rĩrĩ ihinda rĩa mĩaka ĩyo 7 ya bũthi, bũrũri ũcio ũgĩciara maciaro maingĩ mũno, nake Jusufu agĩcokanĩrĩria irio ciothe cia bũrũri wa Misiri iria ciagĩire kuo mĩaka ĩyo 7 ya bũthi, na agĩcigithia matũũra-inĩ marĩa manene. O itũũra inene akaiga irio iria ciakũragio mĩgũnda-inĩ ĩrĩa yathiũrũrũkĩirie. Jusufu agĩkĩigithia ngano nyingĩ mũno, o ta mũthanga wa iria-inĩ. Yarĩ nyingĩ mũno o nginya agĩtiga kũiga maandĩko na mũigana wayo tondũ ndĩngĩathimĩkire. Mĩaka ya ng'aragu ĩtanakinya-rĩ, Jusufu nĩaciarĩirwo tũhĩĩ twĩrĩ nĩ Asenathu mwari wa Potifera muthĩnjĩri Ngai wa Onu. Jusufu agĩĩta irigithathi rĩake Manase akiuga atĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩatũmĩte ndiganĩrwo nĩ thĩna wakwa wothe na nyũmba ya baba yothe. Nako kahĩĩ ga kerĩ agĩgeta Efraim akiuga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ Ngai nĩatũmĩte ngĩe na maciaro bũrũri-inĩ wa mĩnyamaro yakwa. Nayo mĩaka 7 ya bũthi kũu Misiri ĩgĩthira na mĩaka 7 ya ng'aragu ĩkĩambĩrĩria. O ta ũrĩa Jusufu oigĩte, kwarĩ na ng'aragu bũrũri-inĩ marĩa mangĩ mothe, no bũrũri wa Misiri wothe warĩ na irio. Na rĩrĩ andũ a Misiri othe mambĩrĩirie kũigua ng'aragu-rĩ, magĩkaĩra Firaũni amahe irio. Nake Firaũni akĩmera atĩrĩrĩ, thiĩ kũrĩ Jusufu na mwĩke ũrĩa ekũmwĩra. Rĩrĩa ng'aragu yagĩire bũrũri wothe-rĩ, Jusufu akĩhingũra makũmbĩ ma irio akĩenderia andũ a Misiri ngano. Amen. Ndamaheire akĩmenderia, marĩ na mbeca. Nĩ gũkorwo ng'aragu yarĩ nene mũno Misiri guothe, namo mabũrũri mothe magĩũka Misiri kũrĩ Jusufu kũgũra ngano tondũ ng'aragu ĩyo yarĩ nene mũno thĩ yothe. Amen. Amen. Ũguo nĩguo Ngai atũgagĩria andũ ake, na nĩkĩo ngoragwo na mwĩhoko atĩ ona ndagerera thĩna, maybe ndĩragerera tondũ he handũ Ngai arenda nginye. Maybe ndĩragerera ũndũ ũyũ nĩgũkorwo Ngai hena ũndũ arenda ngiĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Maybe arenda nyingĩre kũndũ kũu nĩgetha ndikanacemanie na mũndũ wohetwo ngahota kũmũmĩrĩria. Maybe ũragerera thĩna ũcio wa kwaga mwana ihinda rĩrĩ, nĩgetha Ngai rĩrĩa agakũrathima ndikanacemanie na mũndũ ta ũcio ũtarĩ, ũkamenya ciugo cia kũmwĩra. Maybe ũragerera ũndũ ũcio ũragerera nĩ ũndũ tu mũthenya ũmwe wa mĩthenya no ũcemanie na mũndũ ũkinyĩte kiwango kĩu, kana akũhe karũgano ũririkane mĩaka 3, mĩaka 4, mĩaka 5, mĩaka 10 mĩthiru ndageragĩra ũndũ ta ũcio. No hote kũgĩa na ciugo cia kwĩra ndungata ĩyo ya Ngai, no mĩũmĩrĩrie mũno, ĩgũtigĩtie hanini ĩkue ngoro, ndĩngĩakuire rĩngĩ. Rĩu ũguo nĩguo Ngai atũgĩririe Jusufu, atĩ anene othe a thĩ mokire harĩ we o ũrĩa arotete. Koguo iroto nĩ ihingaga, iroto cia Ngai. Ona ũngĩkorwo warotete wĩ kana kanini, Ngai nĩahingagia kĩroto gĩake. Ingĩkwĩhoera tu Ngai atuĩke wa ingĩhoya tu Ngai atuĩke wa kũhingũra mĩrango itũ, Ngai atuĩke wa gũtũtongoria, Ngai atuĩke wa gũtũrathima. Ngai arotwĩka tu iroto iria twanarota njega ituĩke cia kũhinga, na atuĩke wa gũtũhingũrĩra mĩrango ya irathimo. Ta ũrĩa ririkanirie Jusufu atĩ ona aikio njera arĩ nake, athiĩ gwa Potifaru arĩ nake, ona ingĩra gũkũ kwa mũthamaki bado Ngai ndamũtiganĩirie. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa atĩ niĩ ndĩ maki ingĩhoya Ngai ũndongorie maũndũ-inĩ makwa mothe, na tũkũndongoria tu marogacĩra, na tũkũgacĩra tu. Ona andũ arĩa mandigicĩirie makona nĩma mũndũ ũyũ ena Ngai, maũndũ marĩa mothe areka, andũ makĩiga biacara magathiĩ kwao, niĩ ngaiga biacara ngera Ngai ĩno nĩ niĩ nawe, baba haha nĩwe ndĩhokete, na mabiũ makarigagwo kaĩ mũndũ ũyũ ahoyaga kĩ? No nĩ Ngai, tondũ Ngai enawe maũndũ maku mothe nĩmagacĩraga. Ndĩmũkene mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ nginya mũico, na nĩ twarĩkia Genesis 41, reke tũthiĩ Genesis 42. Ndĩmũkene mũno makĩria nginya mũthenya ũcio ũngĩ, Ngai atuĩke wa gũkũmenyerera. Bye bye.